Nĩ mathomo maraharĩrĩirio mwena wa mũico wa rami gĩcigo mbunge kĩa Njoro kaunti ya Naikuru kũrĩa arĩmi makĩria ya 200 maragomanĩte kwamũkĩra ũgĩ wĩgiĩ njĩra ngacĩru cia ũrĩmi wa waru. No rĩu kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũmenyete atĩ kũhanda waru to kũhanda nĩ tondũ ũbataire ũteme mũtaro na njĩra njega, wĩkĩre bataraitha kiasi kĩrĩa kĩagĩrĩire, ũcoke ũtukanie bataraitha ĩyo na tĩri, ũcoke ũbange waru yaku mũbangĩre ũrĩa yagĩrĩire. Kũringana na arĩmi aya, ũrĩmi wa waru nĩ ũmwe wa ũrĩmi ũrĩa ũbataranagia ũigĩrĩrĩki kumana na mĩrimũ ngũrani ĩrĩa ĩgũmagĩra waru kuma ikereka rĩa mahanda. After umeanza na mbegu mzuri, unafuata na kuzuia magonjwa na wadudu. Si kama Twiga Chemicals, tuko na madawa ya kuzuia magonjwa na madudu na pia kuongeza nutrition kwa mimea. Mũrimũ wa heho o ũndũ ũmwe na tũtambi nĩ ĩmwe wa mĩhĩnga mĩnene ĩrĩa ĩgũmagĩra mũmera wa waru. Mathomo maya magĩtanywo gũthaya arĩmi na ũgĩ wa ndawa iria cibatarainie harĩ kũhĩtana na ũgwati ũyũ. Na wakulima wengi hawajajua sana madawa gani wanatumia na wanatumia vipi. Kwa mfano, kuna madawa ya kuzuia baridi, what you call protective, na kuna madawa ya kuponya baridi, what you call preventive. Gũkĩrĩ ũguo, arĩmi nĩ mathingatĩtwo kũhandaga mbegũ nginyanĩru nĩguo gwĩthemana na magetha makunderu. Hata kwa mfano kama sahii bei ya mbolea imepanda, mbegu nazo hawakuwa wanatumia mbegu mzuri, ndio maana Twiga imekuja pamoja na fresh crop kupata at least kuambia wakulima waanze mwanzo na mbegu mzuri. Akulima mahetwo offer nĩ thirikari, maragũra mbegũ ĩyo ciringi 1,120 handũ ha ciringi 3,000, makaruta 40%, thirikari ĩkamarutĩra 60% nĩgetha mahote kuona mbegũ njega na raithi. Mbegũ rĩ, rĩngĩ tũtiramenyaga kana nĩ certified nĩgetha tũhande, tũkamĩhanda o ũguo twĩcirĩtie atĩ mbegũ nĩ ĩgũcoka ĩtũhe kĩndũ. No mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ twathoma twerwo atĩ mbegũ ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩkorwo ĩ certified nĩgetha tũhote kũmĩhanda ĩtũhe kĩndũ. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.